Karoro Kage Nora kuriri ora turiri Kenya kuna siri ndani ya nduma. Yes. Na yule orozio Ororezo kuna siri ndani ya nduma. Ni Raba Rita Cuta. Yes. Kataraini baba Sterling shika mzuri baba Yudo araino Cuta. Na milioni komi akorino mayato milioni komi ni uria ni uhurue nginya roho araria Gejaro ne ararire reke nguteithie ngwire. Maundu mangi reke nguteithie ngwire. Maundu mangi na ngakwiraga atiriri. Maundu mekwenda kurorwo muno. Ndiraiguire ati mbeca icio itiri ciauma. Ona ndiraiguire magitari o ira ri. Ndiraiguire ninge mataririe ira. Marauga gutire kindu kiaheanitwo. Okiria mekire ri. No kwenda mendaga guthie ni gwitana metite ageni atongoria moke mamaririe maheirwo mugire niguo mukundaiguire kwerwo kanwa ka muguri enderia mundu enderia no mwende dina twiri matirarega kamwe indo maraiga ni nyumu indo maraiga ni manengerirwo kiria marauga ri makiuga mitaratara ya thirikari nigetha manengerwo ri riu yo ndio ina problem nyamu icietagwo macietaga ke bureaucracy nicio no ni marauga atiriri mangigaira kurino ri tondu kurino ni milioni 1 na 500 ri mukurino no athire na ciringi 6 ni marakiranagia ciringi 6 tugwika atia ona marori ucio wa kuriva kaita mamure we ciringi 3 tugikunengera wiki atia nacio ngindo kuona no riu ri kiuria kiria kigeni gikirori ri mahetwo mbeca cia thirikari kana mahiro cia mutongoria wa bururi cia muhuko aca icio ndoka cia muhuko ni nyona ndari cia muhuko mane cia bururi wake heo gwika atia mutongoria wa bururi ina hinya wa kuheana mbia cia bururi aca ndangiko cia bururi tondu ni igeraga matiresa na bunge icio ti cia bururi wanaro ni kwenda tumuria tuthereria orocio no mundu ongikorwo very close na ndetero naga mimenya wega ri ni Thamine yes Thamine no atu horo wega turia atiriri raini no iraumira karauri tondu raini iracomoketa karauri ira bishop bishop no akarau ni raiga tukateriri makaba ribuka Cuta kata bila raini keria broli bila keria Ruguana yes riu ndio ni aratiro ira na marakiaria na nda meroragira ndagika cigana na mena karangu ndio ni andu maiga mandikite woro-ini akaragu maiga karangu ni amugotha ngudi anda andu abururi undi oru maiga karangu ni amuringa ngudi anda ucio athakire kwire Wadu mekona magi gutheri-ini ni mbere ya ukite na theatrics ri so those are theatrics by the way ni wega riri kwamba riri kwamba kuria ciuria very important kwamba kuria ciuria tondu ngwiraga thino tuikaraga wega ni undu wa kuria ciuria ungiuria ciuria ri ni ukuona anja yes na ngondo ndaigwa waiganira ri urio ringi nginya utigire ni waiganira no riu theatrics ici cia gukuma Facebook na kiria kingi we ukaiga ngira kamera haria ukaiganira ho Ngai uraria nawe ri wikwiraga mbeca ni ciarutirwo ni ona ndirakimenyera kaundu kau nani no njari Cuta ni kau Cuta ho Ngai ndakwiraga wambo ige kamera haria mbere maeni wendo rwathi ithomo icio thiaga no kona atiriri gukihoyo ri nirio ho ikurukaga exactly from nowhere atiate ni kurukoragwo haririirio no hega mundu ndakuraga ndandikite kwa mugunda kare ka mukurino gakenjia ciringi 6,000 tugitwo tugithie na kuu kwao hindi imwe na gatia njokeirie mbeca icio ri raini ngiona yoka mbethe ngiona gatugo gwa ngigwagai hayuka akimira mundu ungi wa kiria mundu ungi wa gutaura akiambiriria kuga uria roho arauga ngekira ngiona riu manemo ukaigua kiria arataura no ngari yakwa ni ndahicire ndie ngithi tondu riri mundu ndangejia 6,000 ndarioka kuherera ndarioka kuona ni endetie nginya nguku ciakwa igiri na tire uko ngiri 3 cia kiri mbeca nyingi ari mbeca nyingi we turakiaria uhoro wa 2010 2029 akiri hindi icio ni mbeca nyingi tugacoka tugetwo no mundu ungi murata we onake no mukurino twagithie na guku ari na harambe na nie ngathie nyitite ngiri ciakwa 5 nigetha ndimahe ria nie ndaiguire niwe waruta raini ri nera ikuruka nake ri yona maya ni moni ndukiuga ndukimioya ona ndiahothire ndinajokire na mbia ciakwa ndi tondu riri
oro cio no ambire kindica muno na akihinga kamundu kau ni kahingira muno riu ni ngoigua ndakwira theatrics ici ri nicio cikwenda ciehere tondu maundu maya mahotomagia. Let me tell you one thing, maundu maya kata, let me tell you, mani mo maratuthukia wanyita, especially maundu makonainie na mbia kanitha-ini. Maundu macio nimo mathiete mahotometie kanitha, makanyita kanitha githua, magatuma kanitha coke na thutha, magatuma kanitha yage guthie na mbere, magatuma kanitha yage kuhunjia kiria ngo gukorwo ikihunjia, andu makaremwo ni kwaria uhoro wa Ngai. Watigire ati mwona mwaingira kanitha-ini iyo, kiria mwaragia na atongoria anyu mwaragia uhoro wa mbia niguo, tondu kiria kirariririo haha ri is only 10 million Kenya shillings. Ciaheanirwo na mbeca icio guguka na mutaratara wanyita. No raini de umira ku kuria umira karau okauga mbeca ifata ndicietwe kana ciaheanirwo raini yo yenye igatira bo wekira kamera haria no wanyita kamera eno wega kuma hau na raini igatiriri riu ni ku rebuke athinjeri Ngai ni marite Cuta 10 million ya Cuta no wanyita. Riu tajira atiriri, what is that now? Mani mo maundu mara uga ndiri hanga atiriri ringi na ringi ni urora gokarigwa atiriri tondu kanitha ni atuikire self regulate ri na andu maratunya thiini wa kanitha indi atugutuika ati no maranyitira Ngai na gutharira Ngai mioyo ri nia wanyita tondu acio nio mabataire gukorwo magithara mioyo ya Ngai. Ngigeria ndaigua mundu ucio akiuga atiriri ati ni ambaririo ni karangu hau nja na ndiatharirio wega anga nginya ni secretary general naigua gutire kindu kiurito na gutire kindu mamukirite riu na raini ni rambite kuma mbere atiri riu ungitikia uraini kana karangu we ungitikia uriu raini theti yakwa Ngai ni raini kiri yakwa Ngai na raini rigite mbeca ni ndie we ungitikia karangu kana ungitikia raini eguria muraya witu atwire here karangu ha atwire karangu mundu abatie gwitikia ki raini kana mundu uratariria tubatie gwitikia raini tondu ni raini raumire gundu gwitagwo ngeria karau na ndiraki Bishop Voice no wa karau ndiramenyete ni wako no nikoretwo ngimuona thiku nyingi muno horo tondu ni urandindikire muno ri ndathire ndakoria karangu yo ni raini ri engireta gwa nya muyo mekiraga Facebook live ri moya live ri ona dina ria enya bro Kenya mbiriro ri ha raini ngwite ngiumira njigwo horo wayo wale ndo acio ndona andu ngirigire meroreire orari mo ndari hau ngirigire okora twingire milioni icio kumizia yanirwo karangu live no ndenda kumenya atiriri riu no ndenda kuria na no kure mundu ari muno go type njurie karangu riu karangu twari uhoro wa mari tugwitikia raini ka tugwitikia we mundu tondu raini ngiumaga heaven kana raini no ndiraumite hari mundu uyu nake ako hihi karangu no we right mundu uri raini yake niwe tarari sawa raini ndihenanagia we nawe niki raini ngiumaga kwa Ngai raini ngimara ko guothe yuke hena ndi yumete na ko guothe uni kuraihu we kwa Ngai ni kuraihu raini ngimara ko guothe yuke hena ni oro agwiri athiriri maundu make ni mamagegania na mnathie na mbere tutuikite exposed tu maundu tugaga atiriri uria kanitha ethiete inyitanite tondu ni nyitanu uraigua anake makiuga ni kwanyitana ri kuna kwiruru kunyitanite ona muno especially kanitha-ini exactly maundu makonainie kanitha maundu makonainie bia maundu makonainie ite maundu makonainie utongoria ucio ni maundu mararehe thina muno even in the mainstream churches even as you are speaking na una ndacungire ndamenya atiriri andu amako mohete iremba ri tukanitha twao ni tuingi ni nyingi muno by the way na ndona ona ndaiguire atiriri ni makiria ya kibao tukanitha twao reke nyambe twite oguo ona gwito ni kuri tikiri ona tukanitha tondu gukira ngitwita charismatic no kanitha ciao ni nyingi ndacokire kumenya kanitha ciao ni ngayukanu muno ni nyingi muno tondu cio ndaiguire na kanitha wake agoretiro urarikia na kiugo international wake no ni igua ciothe ngana ire Holy Ghost thiini mukorino yagana ndine gwata hena Holy Ghost no ndaiguire ta international au thiini haya ucoge ya wadaro ndie kana Israeli ya wadaro ngane ne yako ya white ya white ngwizi ona yo Israeli ra Holy Ghost rio ne Holy Ghost ya wadaro ni Holy Ghost ya zaminene ona ya zaminene no yo ya wadaro ya Martin wa Janet Martin nyona ari mutekagira kina rangi ndukwenda tucimenye ala mathomaga haria kiria
Harĩa Thika Road. Harĩa ũkĩambata ndũĩ kanitha ĩtagwo Church of the Lord na hau nyonaga tarĩ waingia Kũrinũ. Nĩ Akũrinũ wacio nĩ rĩrĩ. Kana kanitha. No kanitha tu nĩ Church of the Lord. No magakorwo atĩrĩrĩ Akũrinũ ndũ waingĩ. Nĩ mahetwo rũtha rũu rwa gwĩkĩra ta Mũkũrinũ. Nĩgetha ũkũrĩkanage. No nĩ akwenda mwaka ũngĩ ndwaguo gũthira ũtamũkĩrĩte raini kuma kũrĩ niĩ. We nĩ ũgataũra. Ũtaũre raini kuma kũrĩ niĩ tondũ ĩyo ũrĩa ũrokire rĩ. Ĩyo nĩ atũtica. Ĩyo raini nĩ atũtica. Ya bishop ũcio rĩ. Ĩyo nĩ atũtica. Na ndĩgwĩra magwetega maraiga atĩrĩrĩ. Maũndũ mathiĩte macenjetie na nĩ maũndũ mathiĩte macenjetie. Yes. Very true. Even our understanding of God. Yes. Rĩu ĩrathiĩ cenjetie. Kuma kũrĩ ũrĩa twamũĩ traditionally nginya ũrĩa rĩu tũramũmenya kĩrĩu. No, the thing is, Ngai ndacenjagia. Aca. Maũndũ nĩmo maracenjia. Ngai ũrĩa wacindire Sodom na Gomora. Ngai ũrĩa auririe mbura akĩnina andũ na agĩtigia Nuhu na akĩhonokia Nuhu. That is the same God. Yes. Tondũ na ugaga atĩrĩrĩ thĩinĩ wa Genesis 1:8 akauga atĩrĩrĩ atĩ hingo ciothe thĩ ĩgũtũra gũtirĩ hingo gũkaga hĩndĩ ya kũhanda na hĩndĩ ya kũgetha. Gũtirĩ hĩndĩ gũkaga heho ta rĩu hĩndĩ ya heho na hĩndĩ ya ũrugarĩ. Maũndũ maya mothe matikaga. But the one thing itagacenjia nĩ nature ya Ngai. That one will never change. Yes. Koguo ona kũngĩkorwo na theatrics thĩinĩ wa kanitha, gukorwo na maũndũ ma tũraigua thĩinĩ wa kanitha, gukorwo na conmanship thĩinĩ wa kanitha, gukorwo na andũ kũrutũrũrwo na ti kũrutũrũrwo kĩwĩtĩkio thĩinĩ wa kanitha. Magemererio na mahakĩrĩrwo. Wanyita menderio mahiga ma Goliathũ. Kana menderio ngagĩtambaya ngagĩakĩ. Na ihato. Menderio ihato cia gwata mũcukani. Menderio ngacibũ kana mekĩrwo atĩa. Maguta. The nature of God will never change. True. Ĩyo ndĩrehingwo ĩgacenjia. Na ũrĩa ugire no ũkahinga. Kũrũgama no ũkarũgama gĩtĩ-inĩ gĩa cira. Ũtuĩre raini ũrĩa umĩte kũ. Ogoro ĩraumĩte kwa Ngai rĩ. Tũkiuge ahunjia nĩ maribukĩte Q-ta. Yes. Nĩ maribukĩte Q-ta ya milioni 10. Ndaiguagĩra kũu ndĩrakĩra ndaiga atĩrĩrĩ. Nayo raini reke mũico ndĩraigua atĩrĩrĩ. Kuna siri ndani ya nduma. Ndaiguire ũrĩa maya nĩ ũguo ndagatambanwo. Gwĩre. Awe nginya handũ gatuĩka atĩ kanitha rĩu mũndũ agĩciria atĩ nĩ biacara ĩrĩkũ ũngĩhingũra ũgĩe indo nĩ koretwo ĩrĩ list-inĩ. List-inĩ ya biacara iria ũngĩhingũra. Biacara iria ũngĩhingũra na ũgĩe indo. Hardware. Hardware thimiti mũndũ arĩaga ciringi 5 mũhuko. Cuma nacio mũndũ arĩaga ciringi 12-13. Hardware reke twambe tũtigane nayo. Kwendia ngari. Ngari especially ũrĩa kũhana andũ marenda matiragũra ngari njerũ, maragũra ndemio, maragũra ngari ici cia second. Kuna nĩ kũria mũndũ kana ngari yaku nĩ ũrendia na ndemio vaida ndĩrona tarĩ ciringi 20 na ũikare nayo yandi-inĩ mwaka ndũngĩetha kũrĩha yandi nayo. Gũkate tume hau tũke sound ta Sekijeni. Sound ya Sekijeni no ũkorirwo wĩ package ta Sekijeni atĩ wĩna MC, wĩna DJ na wĩna ngari ya gũkua sound na nĩ ũramenya wĩ mũndũ ũĩkaine, koguo andũ nĩ makũmenya rĩu beruka ũgakiroka gace mbeca cia sound ndĩ nacio no rĩu rĩ cia ngari na MC rĩ wĩra ũcio nĩ mũnene, nĩ mũritũ. Wĩra to wa Wanda Joy wa tent rĩ nkaigua kiroka ũria atĩrĩrĩ matenda magwa thirikari ũkahererwo kũwe ndũĩ ũnagĩkĩra madome tũtigane na ũhoro ũcio. Tũke ũhoro wa kwendia thimũ nacio andũ nĩ maingĩhirie thimũ mũno tondũ kwĩna thimũ ciendagio cia ciringi 909 ũkaigua ũrarĩa baida ya ciringi 50. Na taũni rĩu nĩcio wĩra ũrĩa stores irutaga rĩu wĩra ũcio naguo ngati. Kĩrĩa rĩ kanitha ndĩrona tarĩ ho koguo kĩrĩa ngwĩka rĩ gũtonya kũrĩa kwa JJ Priesthood gĩcomoka kũu ngagatũra maita merĩ ngũhũthĩra mbia ciakwa ndwatũre maita merĩ ndigĩrĩra kũu ndĩna gĩtĩ. Kĩrĩa nĩ ũhoro wa raini na riba Q-ta na Q-ta ya 10 million. Gatundu's finest. Mondo ya Kigongo. Tuingira na urwa mondo gwitwa John Matthew. Thina ti bathi. Twara ukuite. Amo donete andikite ku social media tiri. Na muiki ni areke ngwire.
Irothi na muthia gucia miaka itu ri ni turi ma social media ne ndo amaundu mari orona uria marathi makiandikagwo uhoria ginya Instagram uhoria indo ciothe Twitter na no ma Facebook exactly tondu masadist ri mako maraiki muno masadist maraugire muhigure ndio ria retagwo no ndirathomeja kai atiriri ai Samido na Jose gatithira maina ubuthe baina jeri muthe leo isi tibodo etagwo hater akakwire for nothing for nothing it's ate Samido tigo gusimairo ri ingwa gina tate Matthew atiriri kana mundu ongite thi no ina getangania no na ucio raiga ri andaki ndoria baindite ruriku kana hihi ri no rambo force ta guthie show atiriri agikoria na thiete show arona na gusimairo anasema no rambo force ta guthie na ni mugikuyu thia the mujaruo ni mugikuyu by the way tondu gikuyu kimenete gikuyu kiria kingi taru njiguire rucine gukundaigwa ne guthikiririe wakiruba mena kejo uyu maigo magere na mutumia ngoregire ona nderigite gwithamba na igire ati airitu agikuyu atiriri mwenda guthira mundu ahingire mugikuyu ati tondu we akoretwo na ni ari na muthuri ati akawari na wamutigeire ciana inya ati amwitia kindu gitagwo muturi akahoria thikũ inya agakia kumuria ati waiga gacha muthenya uri after 4 days rigu ati rigu niwe mugikuyu ati ucio ni muthuri mugikuyu acoka iga atiriri ati ndigire rigite kunyitirira kangi na kwao ni kuri thina wa mai koguo ende thambaga o muthenya kamwire thambe ri muthia karamutiga kona ndare thamba ndagira ndeuria atiriri thina ni mutumia ucio kandi arumia agikuyu ni mutumia ni mutumia ucio tondu no githie kwa baruya ri ni megukwira thuri itu ni oru muno tondu ri kurikanaga na wacemania nau ngitiguo ukicemania na hita ru to imagine ucemanitie na hita to uyu uramena ringi mundu atariona mundu atoi mundu matari ringi ona macemania nake na ena audacity na courage ya kwandika even on social media no ringi na ringi ri acio nira twitaga cloud chasers aria twitaga ri andu akwenda tuo ngumo arenda tuo comments o comment o mundu tu amenyeke atari ona magitwandika gugu kaiguaga njiriri mundu andikite akandika kaiga ati na ndirari hau uguo DSM ndona mutumia akuite kana na ndiraiguira ngiuria masoja kana kate ku tondu kana kaune gake na ndari amutumira uteithio riu ona kono hoke mundu hahoke na kana ri auge arenda kuona kata kana arenda kuona Man Simon ri na ni mutumia ri no wagwira mwana ucio no wakwa gutiri na wacoka ukawandika guku ma social media andu maturithio ni maundu matari kiene magatuma muthia mage muoyo thimona no kono ko matitikitie na muoyo ucio tondu ni kurigana na maundu mari ureka you are supposed to ask yourself some simple questions uri atiriri ndio vaitindi riu nikije gukorwo gitengerania nakio tondu riu ri after all hena muturire waku wakinya miaka 40 ri ukauga ata mundu areta kwa ujai kana eta kwa tia uriko uyu omo ndio mosikana wana ukiwata kwa ujai ucio ari kana na matumanene uyu wagathagiriria idomi ni ujai eta kwa ujai ugagira uge take uge atiriri ni ria ndari iguru ri ndiri handu ndeteithirie sikujisaidia no anyita ona da force ndarorete nginya kuingira into depression maundu ma by the tumaragio ro haha no ringi tondu no igua ringi tugerio tugithekaga na gwikenera ithuiri mundu akamanyita oro uguo na itheru there is no need ya gucambiririo ri ongi mundu we are talking about stars thino wa gikuyu twari horo wa mathai cikata as you are speaking ndie kana kwe mweni urathondeka mbeca iria irathondekwo ni mundu gwitwo Samido ona kana mweni urathondeka mbeca iria irathondekwo ni Gatutura andu acio ni stars ito as you are speaking andu acio marahingurire njira ya guthie nginya murimo marahingurira kajei na mundu gwitwo ni maturite mainite ihinda iraihu muno ukaigua mundu wa mwico ndie njui anga wathiete ruraya etagwo mundu gwitwo rerwa na aria mari hau mbere ya Musaimo riu na the late Sami Muraya exactly hinda riu nirio mathiite na wahomi wa maingi kuracoka kurage kitirivo kia nduma gutire mugi kuona murathiaga nja wa bururi right now twina ciana citu by the way maraina makaina nginya ruraya no wena mamu wa nyumba ile arakia mwangi na mibebe na mitondo ngikuria gicagia gitogagirirwo exactly angenda gwota mwaki ni uria heho ihana wena udaze tia ngugati ati moyo gucimairwo ni ati mundu overrated tende overrated na wewe mamu wa nyumba ile kwa nyuge ona si tota kikota kwigurira sisa yo yenyewe ikayuma gatanya muyo ndo sisa
Sisa ndirikimama na mere miuthi ndendagio na miuthi ndio endagio na ndu agendekio na miuthi we tondu ahikecio ndio ndona mundu wandikirwo biro yayo no kugurwo magurwo akigoragwo kazi na mundu aya megucia hingite ritho rimwe tariki ahingite iniuro rimwe tariki agucagia kauma nginya na matu ndangigurira ndangigurira nyina nginya meko kameko na ni kwota guka haha akaruma our stars asabie stars isitu let me tell you maundu mangi ni funny muno by the way mambo zingine ni funny sana ani wega mundu agaikara akimenya ngira arandika o guku go social media tondu ringi maundu mangi tu andika nigetho hati andu uturi andu no gacoka kariganirwo atiri ari urandikira acio ni ngudi koma tari ukete ati wine samido guo ri mundu ucio thaicire kengwire ungienda kumenya ati mundu ucio ni star sathio mwire ati mweri wa 11 December mweri wa 10 Saturday ya keriri ya mweri wa 11 ri ni uramwenda goka koina handu ona ringi nginya January akurorera gwa gwira atiriri arakura by the way muria thaici kwa Friday Saturday Sunday ciake ciothe cia mwaka ucio ni njuru ona nginya ngona agitwo nginya Wednesday coka uge ati mundu ucio ati gucimairu ati na kwaria na Karen uguo ni ati ari uguo ni ati nowe unjiraga ha kure andu makumenaga uguo tondu matikoi no ni tondu wa riri gutire higo mangituika kiria we uri they admire by the way na kumona ari kwa kana ogukuona ari it provokes their demons uguo niguo kwira it just provokes their demons ogukuona tu ngoma iria cie thiini wao ri ikarahuka na that has to be there that has to be there atiri nguragia atiriri we ukiumbwo ri wariho asa asa na mundu akicoka iya tani kata de mumenaire ini ororu yake we karwe ubaga manio kondo ya vitare ke gucio we ubaga manio tayari edia dete ogwaragia eke mugabo kiuru we karwe ubaga migambo ni ngai akiri ngai na ngai daruta kwa mahitia asa kazi ya Mungu haitolei makosa no ngirona mostly andu aria makoma makihiti kana makimena gikiro-ini kiu ati no wikagiraga post Facebook ati ona taici ciekagiro cia kameme mundu aguruma mukora mundu akiuria ati no thikagiriria andu acio ndingimathikiriria nie etagwo riri etagwo inferiority complex na riri andu ni mararwa na maundu maingi muno maria mararwa namo ukagwa gwithikiriria we ega mundu ethikiririe tondu no ko wi muraru na nduramenya ukoro by then njigweta utweketwo ni murimo inferiority complex utengerethie na maundu maingi nginya nduramenya thina waku niki no ni wega kwamba kwiyuria uhoro wa rucio tondu rucio ni rwega ndukitwika ati we wira waku na watonya social media ni kurumana ati haria waingira no tana nginya ciugo by the way tungiuga cietana gotinde atetia mwe no we kirathi kiu wewe kirathi kiu gia cimei wiranyu ni kurumana hathire kindu kingi na andu aria uraruma andu ui nduraruma andu ni tondu ati ni gukuhitiria makuhiteirie no tondu mareka undu we utangihota gwika utangihota na guka wanyu nake ni aremirwo mukite gumuremete guka wanyu ni aremirwo baba wanyu ni aremirwo we na handu habicire ro mukuhota wewe guko ngiruma andu aria marahota na tio makugiritie hote aca ndiwega I don't see the need andu gioka hanjuge de wazimio ri uranjuria ki na gutire kindu kira tomate ati gwakwa gutigwe kwenda tondu Simon augire wa azimio ni no ngiri uria ngima saizi iri uriaga gutire ati uge atiriri ni tondu wa UDA na Simon augire ni wa azimio riu umuthi ni njui gakimane kanyiha gwakwa tamambio nyina njokio njikira gakima kanini ni njiguire Simon ga no wa azimio ndikiria ngimera ni ndiaga ni ndigionina mundu ucio igite oguo egwire maundu magiri makwihitukira ino turi hitukiri ono kondu ninete kiumia kuma wathika mundu either wanyu kana mundu uyi kuko nawe wagukumenya njira no iriku njira no iyo ndugukorwo na time ya kuruma andu kana kunyihia andu kana kunyenya andu kana guconorithia andu time yo is not supposed to be there occupy with yourself na maundu very productive mucio no mangi guteithia tondu after all let me tell you one thing it will depend with how you touched people andu magakuririkana ni uria mahutirie is only that no kitwika ati we wira waku nginya ni uikaine we ni uikaine na julikana we rangu no aguruma andu atiri andu matiriganagiru andu ni mahanieta magwitikiriria atiriri uria angirugama arumana ri ni sawa reke ngwire let me tell you one thing andu matiriganagiru asa na andu ni ogi andu ti akigu na mbere anene ri
ikoragwo ina ndoge. In fact we no kono we mukigu atagate kaga kuruva gari okoragwo no geciragia ati othe mahana tawe tondu taru gukira rucini rumwe ati ugi ati Samido ni overrated mundu ucio mbeca iria arathukuma mbeca ta cia ndungiciona yes wa bururi uyu mweri mugima matuka uri urathio naguo ni mwana ucio nyumba ria arambatirie ucio ngwambiririe kuga ati ni overrated kawe winaga ki kawe nake we kari weu uturumire mwana witu na ndogetuke rumbo wewe na mutwe mwega andu ne maremirwo ne kumind their own business. No, you should, by the way, you should. Ne maremirwo tondu riu ri angikorwo we ni wathie wona ne overrated we ndwehere nduthie maku we niwe waigua ndugithie kuri ucio riu kuri uria ura ukiri sawa ni ndina miaka 55 yes na haria ndaigua Samido na ni bangaga raini tandu miaka 22 uthie uri kana ugure njohi cio igiri cia kuingira na riu no uthie umwone akihura ngita ndimwone akihura ngita njoke njugue mundu wa miaka 10 na akinjira Samido ni overrated na nä hä kwa raciarirwo kainaga ndå rä kå we tå thiaga kuo ona ni nä mandikä rä må twe mwega no ngiugire å guo no we nä å rwä mbo rwega na nä å må ndå wa gå cimairå andu megå mageragia gå pull down thini wa maundu maria wikaga nginya ungiambiriria gatuka hau hanyu I'm telling you na ndangurire andu a mbere kata aria magagukugurira ni andu anyu those are the people na nikio raigua mundu araria uru andu aya ni mugikuyu ni mundu witu wanyita tondu ithuĩ ni tuĩ kuhura muno by the way tani ukarora na urie kama uginya uria witagwo ndagitari wa Ranet ta muri ukamuria kana andu ni mamwitagira ng'ombe agakwira ona ng'ania witu aguire na ndangĩnjĩta thi ngamĩthondeke na ndamenyaga thĩna ũrĩa ĩnaguo exactly ona kana ndoĩ wa kũmwĩta nĩkĩ tondu rĩrĩ tani urokorwo nĩ gwĩka atĩ tani nĩ na kũrĩa icagi-inĩ ndũĩ thaburia nĩ ciekaga atĩ thaburia yatũrĩka nĩ yatumagwo nĩ ekagĩrwo kĩraka thaburia ekagĩrwo kĩraka kĩega mũno ũrokorwo atĩ we nĩ gũthondeka iraka ona gĩkĩanengerwo thaburia by the way gĩkerwo atĩrĩrĩ uthi utumithie kwa mucioka na ndugatwarire hang'ania tware kwa mucioka ukona thaburia tondu mukirira haria matuka-ini aria mukigite ri wakona kia your sister or your brother kaitukia thaburia no gagita tondu gituitwo tawe wa ngonia athi kona thaburia yo nderwo ndware haria uguo ha maina na nderwo ndigakone ithuĩ twĩkũnina na manegere kabirenge na ndagagwake we ũrĩa mbeca cia kũhũra thaburia ngĩraka ngirathi nĩ ciatumagwo ngirathi ĩkohwo na kĩrĩa na ndũĩ nĩ gũtwara yatwaragwo ĩkohwo waĩkora kĩrĩa kĩanengerwo ngirathi gĩathiĩ kilomita ĩngĩ ĩmwe ĩgũtigĩte oro hau na nĩ ũtumaga na rĩngĩ we ona ũtumagĩra mũciĩ hau hakunja gĩkũhĩtũkia tu na acoka ũinũka ũgĩkaga atĩrĩ ugitaraga no kianukaga mburi ciaku ri ri wainuka ukaigua maiga ati mbera na nyumba ona kaba uguo basi tutana mwe wira ucio ni citu anginyuire icio ni citu angianyua wandio ni ciao icio cianyuo atiriri thina waku niki we bata ni mutu ungimutwarire uria gwikana mbeca ciake ni thina wake big deal tondu ithuĩ tutiũĩ gwakana ithuĩ tuĩ kũninana ithuĩ tuĩ kũrĩana ithuĩ tuĩ utegana na gwikanira kindu gitagwo mitego na mihĩngĩca uguo ni tuwe muno na tugakomera muno na no ngeregwo mundu toyo ni eguka social media ni cia onako ni andu aigana taru okoro he mundu umubuataga mundu ucio ri nerurana ni mugikuyu ri akimuonia nginya ruraya ni amonire na igacoka igacio kundu kuingi kingi ni bloggers exactly akota gure ndukana make kana hure ngoro thini wa muturire uyu ri we ni wiuwi na no we ngai waku unajijua itia kwenda kuintroduce kuri we ni blogger ni we urakuintroduce we kuri we asa ukiwezi unajijua uko ni Samido akwina inaga wega na ni arakimenya ni ikirathimo ni ngai umurathimite na akona following area andu aria mamfollowaga akagwire ucio ni mwega wandikire hau ucio ni mwega ici ngikwa na guku gwicindi ya maji mundu tarandika ri acio no makao maria ingi aria makao makiaria na guku na nikio igwite kiroto githina kado igwite mundu aigite uguo kiroto githina koguo ni wega mundu ikaragia akimenyaga atiriri maundu mangi ni maundu by the way very serious very serious na eka undu andu maguo ni kuririkana ati whatever goes around
comes around. Uguo niguo kweritwo. Ndungigituika ati we wira aku no akurumaga andu. Na uramarumira kindu hatari undu ungimaindire your own business. Exactly. Yes. And you move on. And you move on. Rugu atisamidwa yo gusima iruri. No ikara nake thini wamenya uria akoragwo na thayu muingi take. Na thayu muingi. Ono coka akuria kana uguo akoragwo ri muginye na thoni mukiaria kana no ari hota kuthi kuya ngita-ini ri andu haria mbere. Acoka mehutio uguo kaigwa andu othe ni mambururuka. Mundu araina he muthenya inire kundu gwithagwo riri. Qatar. Aindire Thursday Qatar. Friday akaina haria akiria. Akaina hetagwo Whiskey River. Yes. Nawe agithukoma ui handu ikarite na thutha wa keyboard ona ura update Facebook na thimu wewe tereire mbaba kwandikire message tucemanie bypass etho kahuthike gatungate andu ngiconoka ungiconoka kiari horo wa mwanake ucio witu egwire kathome dura etago higorera. Yes. No arahira style ya ad ribs. Ina bori etago aba. No kiagera muno na gushira from there going forward. But saru ikaruta ina ad ribs. Nisio kire wega muno igicenje muinire. Igicenje ginya muinire. Henry kana gaona video ya thonde kwa nimenda kwa muikio cio wekiraga andribu icio. Thauti iyo. Eni. Agicoka kina ciake. Exactly. And I can see somebody known as Wahiga Maore. Wahiga Maore is debating himself. Yes, this is Wajakoya has chickened out and the guy is shining. Yes. It's an opportunity, man. Tondu opportunity teno ya kugia mathaa meri gukorwo TV ni ciothe ri. Exactly. The mainstream TV. Ugakorwo ati wina mathaa meri ma kwaria maundu makwigie. Ndio na ngiriko ndamuona wega by the way. Yes, na ndamenya ni busy ni mutungatiri. Ndamurora wega. Yes. Umuthi ni ndamuona okite in his full regalia. Yes. Na ni araria pio. Ni araria pio. Kana gira koretwo akienderia hujia na ashirika na family yake leo thaici arangiariria thingima thini wa mainstream TV aronwo ginya kuria Seattle. Yes. Na mundu ajira na amona kuria ure witagwo Mumbi Josephine ajira na muona kuria Milano Italy gwara muona na kuria no kukoragwo na makiria andu cio leo oru Italy metagwo atia ni mafia ndani ya kiria mafia ni ya kuria twitaga riri mafia ni wa Italy we. Italy tuko na mafia. Ndio kuria Japan makorwo na mayakuza. Mexico niguo kuona mafia. Tago riri tondu ni roka rikora ria Italy acia Italy. Ono ngikonge na movie iria ciothe ciko guo. Mahandu bara feature. Ni matwarithagia ngari iria cia gorogoro. Sitagwo Bugatti. Yes. Meko iko ngari nini. Gakari gatangira bara ya Kenya. Kendi Ndawa. Gakari by the way, uigwa gakarendio milioni 230. Ani ngari imwe. Yes. Na mundu aka afford. Nayo. Aka afford by the way. Ona ndijirike kuona guko social media he mwiri twitagwo dikana channel yake itagwo Super Car Blondie. Niguo itagwo. Giona and I think it is in America. Agiona muci umwe uria wakitwo by the wo mwenyewe ndegwiraga no billion agacika na muci gwo mwenyewe gicoka agiona kwina kindu gitagwo underwater garage. Yes. Underwater garage. Gari yo kana garage yo ri gari ile ya the biuri ya pesa nini ya milioni 7 pesa cia Kenya. Ile ya the muno na wale na makiria mangari 20. Yes. Akirokoria mundu cia riaga ki ono witagwo Elon riaga ki Elon Musk ukura tuika ati na tuthondekera turithiaga kiria jawa bururi ti jawa bururi jawathi tukanyitana nawe na andu angi ta muici wa marenge ono muici wa marenge ndangithikiria kugira jamu ucio ndangithie no one ta gukwira ucio nimekora mone muguceria wako wa thigara ri nyamu ndangiambata nginya na kuguo the atagucetie thigara yes yakure he bara rero nguona
Hena ona mundu witagwo ria Richard Branson. Yes. Ni marathondeka uria tukugea na kindu gitagwo space tourism. Yes. Space tourism ndi gukeroka. No menye we have really advanced. Ndukone tari uhoro wa ithako. Tugithia ko turathianga ri tondu I think men thini wa test phase ya nyamu iria igithia na kuu njari ni ugatwaro nginya kuria no by the way ona twina do scientist mataikaraga guku not here by the way. Yes, makana kuu space, makana kuu in the outer space. Yes, ugithia na kuu ni ukora ati kwina Russians kwina Chinese kwina the Americans. Yes, acio makorona kuu maundu makoragwo magitesti kuu Kenya kana no guikarike ona tio gutesika no guikarike taru ukoni to uhuthiri wa thimu ici na maundu maria mangi mothe ri mahuthagira nyamu cietagwo satellite. Riu kwi andu makoragwo na kuu tondu nio ma engineer ito ona cio no igithukaga muthuri. Yes, magakiambata na kuu na ni gutuikaga mena kuu ri indi amakiri na kuu no makararanagia na magorania thiriri no gwikie na kuu imagine mukikarania na mundu na mwena ko outer space internet ara gwate kundu kugundu oya kuguru iguru gutigicoka thi. Exactly, gutikire gravity. Riu kiria mareka ri ni manageria muno acio ndakwira Elon ana andu metagwo ta Richard Branson o Virgin tugia na kindu gitagwo space tourism tondu maundu maingi ni twikite taru nginya kindu gitagwo underworld hotels. Yes, cieko by the way andu makire mahoteli na guku guo mai-ini tene warikia gutonya ri warikia gutonya na ni kurarugwo itete gutirarugwo irio ni irahia no wiroreri oguo kona nyam ithagwo nyamugumi hweru nyamugumi hau oguo ikirora kirio raria shaki ikirora kirio raria tattoos nyamu icitagwo tattoos na manyamu mangi we utamwe metagwo ngiria he nyamu ya riri predictaga mibira no amiona octopus kona nyamu icio we hindo ni ni kuri orari riu tito twaguku twatona ha Mombasa octopus daru iria twarire haria Mombasa na mundu twaria mundu igwa tarara ihanginya moko kaiwa ogicokanagirira kaiwa tarara ya octopus Pazita seafood. Hizo ndaziolile X. Ndaziolile X. Na nyambu kizita ko prawns. Yes. Ai ni dali. So nyambu hizo ni jeri jihoro acio. Atire kinya kindu gia kuria handu hau. Nyambu ine tiga thamaki tu ari indo icio ciothe ciana kuma ine macio. No ni mundu ngiakiria ai. Kuria andu maciria macio guciria wega. Kwa hizo zita ko prawns. Yes. Ndonira aramikora theini uguo ta uria mundu akoraga kiria aramikora ou kuria theini akiria. Ito timenyerete indo ta icio. Aza. Nikikia muthe bocio gikarithio ngina nyamu cia no uguo. Kana tari beta kwa andu aria marwaga kiria thenema cia kiria cia karate. Karate iria cia kiria cia China. Ti China. Beta kwa the Japanese. Marwaga mataiga kuro. Shaolin. Shaolin. The Shaolin temple. Yes. Uraria nyamu ikarite ugu. Ikororete. Na ina maitho tindu te maitho. Na tumaguru tu. Norona tari tumahinde tutheri twi hau ugu. Na nona mundu atini akiru gathanire kau atena ni ahuna. Inde twathiete ku tondu twangiririo tukuhe muhiki ndonire ambere aniiri. Tujaranitie nake ngehera. Yes. Na niwe ena andu aranene nake riu akimenyita uguo. Ambere abaye ngikira andu aranene. Ni mundu umenyerete kuria seafood. Ndoraga kiria kuria hari nyamu icio kau he thamaki ario tilapia. Aja egathurika murata gakwa twari nakoi. Kau na gatiaririo naki. Ejirie njohi. Ojetirie njohi. Taska. Edi kuria. Dikoria nyamu cia iria. Dikoria nyamu cia iria ni taska. Indo ingĩ ũkarigwo nĩ kĩĩ gĩkĩ ũrarĩa. Na andũ nĩ marĩa nyamũ icio ciĩtagwo kĩrĩa, nyamũ ciĩtagwo octopus. Yes. Octopus ona itakĩrĩ rĩtwa rĩa Gĩkũyũ. Ũngĩmĩta atĩa na Gĩkũyũ? Citakĩrĩ cia Gĩkũyũ-inĩ icio, Gĩkũyũ-inĩ gũtakĩrĩ indo ta icio. Mũgĩkwa atakĩheire rĩtwa kĩndũ gũtarĩ. Na nĩwona rĩu indo icio itibataire kũrĩo we mũthuri. He kanyamũ kangĩ gakoragwo kahana rĩrĩ. Gakoragwo kahana tũtinga tũtũ twarithagio nĩ ũrĩa. No my sister twanyo. Kana gathia mena yothe ũguo. Ondu gatika kau na gathia kuria gekwa. Por mama te tothiete to we have conquered. Agakuona gekunĩka kana tĩri.
Wacho kona muhiki by the way. Ya tene ko ekereirwo hau karugetwo kahana wega muno by the ka brown. Ka brown ni gacoka gekirwo gakamarinetwo. Gikagetagwo noti ka kangauru. Kangauru nĩ karĩa gathecaga mũndũ. Ino kanyamũ kau gakuhĩrĩirio ro. Scorpion. Ga scorpion no rĩu kau nĩ getagwo ga crab. Wakona. Na nyamũ ciĩtagwo prawns. Yes, na crab ta rĩu rĩrĩa twacionana gũkũ ndũma-inĩ tũkĩrĩma rĩ. Na nyamũ ciĩtagwo shrimp. Nĩ karagũthĩa na gũkũ. Ona nĩ wendaga kũnyita kĩndũ ta kĩu. Ona shrimp twagĩcionaga na gũkũ kanyita ũgakora rũĩ-inĩ kĩnyamũ kĩnene. Kĩna nginya mũtingo ũreka atĩ ũguo. Ũgakĩrora ũkona nĩ kĩndũ ũtangĩenda. Rĩu tũthiĩte maũndũ macio mothe tondũ nĩ tũrĩkĩtie rĩu kũrĩa nyamũ icio rĩ. Twenda gũthiĩ kũrora na kĩrĩa kĩna gũkũ igũrũ. Yes. Kĩndũ mũndũ angĩrĩa. Thĩinĩ wa space. Exactly. That's where the guys akina Elon Musk na mũndũ ũgwĩtwo ũrĩa na andũ megwĩtwo Richard Branson maremana na kĩndũ gĩtagwo space tourism. Tondũ maũndũ maya mangĩ mothe rĩu tũthiĩte tũhanĩte ta tũrĩkĩtie namo. Na rĩu gũtuĩka gũtirĩ na kũndũ kũngĩ tondũ ndũngĩgĩtũra ũkagamara. Aca. Na ũkĩrĩ na kĩrĩa na mbia. Wena pesa no ũgĩtũra ũkagamara. Aca. Na tũtũrĩ ũthiaga Mombasa iria-inĩ. No na kũrĩa guothe kwega. Gũthiagwo. Tarũ njĩra atĩ mũhũri wa mũbira ũthũkũma ciringi mirioni 7 ũkiumia rĩ. Na hĩndĩ ĩyo ciothe nĩ ndute nginya magoti rĩ. Icio nĩ iria arekĩra kĩrĩa rĩ. Mũhuko. Nĩ iria arekĩra mũhuko rĩ. Na nĩ every week. Koguo ina month tũraria ũhoro wa mirioni 28 mbeca cia Kenya. Per month. Na ti atĩ nĩ kĩndũ nĩ stock arongerera atĩ magũrũ atĩ nĩ arabatara kũrehe magũrũ mangĩ. Rĩu ũcio na ndaiga nĩ ũrarĩhwo thĩ biũ tondũ Kenya nyonaga tarĩo marĩhagwo mbeca ta icio na mathakagĩra timu cia nanja. Nĩo maingĩragia ta icio. Andũ mainũkagia mirioni 30 per week. Mirioni 30. Yes. Wenda kũnjĩra mũndũ ũcio nĩ kwata thiĩte. Gũtirĩ. Nĩkĩ gĩtamũkuĩte? Gũtirĩ. Ũiguaga nyũmba gwake mũciĩ gwake indo iria enacio kana properties yake ena island. Rĩu mũndũ ũcio akoragwo na island akĩinũka gwake na gatarũ gake kana helicopter yake nĩ ndege private jet. Exactly. Na ena nginya gwa kũlandithia private jet yake gwake mũciĩ. No kondeti ande kũrandi gwake mũciĩ rĩ harĩa matigaga private jet akoya helicopter yake bado. Yes. Nĩgetha akĩrandi gwake na gatarũ gake ga kũrũra. Na ũgacoka ũkaigua atĩ mũndũ ũcio no mũkahea nake hamwe. Ĩni. Na ahota ũkahea mũno gũkĩra. Gũtirĩ mũndũ ũkahea gũkĩra ũrĩa ũngĩ mũthuri. Ke ngũteithia ngwĩre. Gũtirĩ kwa Ngai gũtirĩ mwaki gũtirĩ handũ gakorwo mũharo gũkĩra ũrĩa ũngĩ. Gũtirĩ kĩndũ ta kĩu. Angĩkorwo we mũhia na ndũrĩ ona kĩndũ nĩguo wĩhirie gũkũ rĩ. Ũkahea ũndũ ũmwe. No ũrĩa ũtarehia. Ũkahea ũndũ ũmwe. No ũrĩa wĩna mbia. Nacio ndĩrakũgwetera metagwo mabillionaires. Yes. Na nĩ kwĩ andũ twĩtaga dollar billionaires. Rĩu tiga atĩ billionaire gũkũ Kenya. Dollar billionaires. Yes. Na nĩ dollar ĩmwe tũramĩcenjia ngana wa 21. Mbeca cia Kenya. Yes. Ngana wa 14 ngana kũu ũguo. Ĩna kũu. Gatagatĩ ka 14 ũcoke ũnjĩre dollar billionaire. Ndĩraigua atĩ the richest person in the world. Yes. Ũkaiguaga atĩ nĩ harĩ andũ maratarwo hau. Ĩni. Ũkaiguaga kana akĩrĩa athaki acio. Warren Buffett. Yes. Jack Ma. Jack Ma ndimenyaga kũrĩa acokire kũgĩa. Ayo okire hingo ya COVID nĩ ateithĩrĩirie mũno ndĩũkaga nĩ gũcoka acokire. Arĩkia rĩ. Nĩjuaga kandwarĩrie karu ka China. Gũci arugirwo na ngima. Tũrĩte kwaria mũndũ ũcio. Ngoro hairwo my inmates. China we wana mũingĩ mũno. China no kuruganirie na ngũrwe. Ũkũhe my inmates. Prisoners. Eni. Ona ndiethagwo. Nĩgũtuĩka Jack Ma ndaramenyeka kũrĩa wega rĩ. Aria kaũndũ kegiĩ COVID. Nĩaririe kaũndũ gakonainie na China. Na China ũkĩrakana. China ndũrĩ itherũ. China ndũrĩ itherũ by the way. China rũkorwo na mũcere. No makorwo moĩkaine atĩ ũngĩthiĩ wĩige kũu nĩ ũthiaga na ũkahũrwo rithathi mũingĩ-inĩ. Nĩ moragia atĩ ũngĩiya indo cia mũingĩ na nĩguo marĩ aingĩ ndũĩ China kawe birioni yaku ya ithatũ. Yes. Harĩa makinyĩte. Na kũu nĩkuo rĩu merutĩire kũrĩa kira kĩndũ tondũ mũrĩ ingĩ ũguo by the way. Nyama mbũri mũtingĩhota kũrĩa mbũri na ng'ombe. Ũngiuga mũthiatĩrĩrĩ mũtigũkĩrĩa mũkĩrĩa nginya ciene. Mũtingĩkĩrĩa mbũri na ng'ombe angĩkorwo Kenya na no kamwaki ici. Na nĩ ũraigua mbũri no maranegena atĩ nĩ irarĩo mũno rĩ. Irarĩo mũno. Na no haka mwaki ici tũrĩ. China. Na gĩkope. Rĩho etagwo Jack Ma. Ũcio ũkĩtiraririkana rĩu mũndũ ũcio ũngĩ mũtongu no gũkũ Kenya gũtuĩkaga nĩ Dangote. Dangote gũtuĩkaga hĩndĩ. No ithe ti Mũnigeria ũcio. Mũnigeria. Yakiuga Afrika. Gũtuĩkaga hĩndĩ okĩte gũkũ kwambĩrĩria kĩganda. Gĩaga gũthondeka thimiti. Akĩrwo acine Jessica. Akĩrega. Wenda
kondo gũcina njeci kĩnywethi kũrĩa Kenya gũthiendaga itherũ Kenya gwatuĩkĩte nĩ egũthondeka kĩganda gĩkwandĩka andũ makĩria ya 10,000 na gĩa gũthondeka cement. Yes. Nĩkĩo ndakwĩra atĩrĩ rĩu acio nĩ andũ arĩa atongu rĩu ũrenda kũnjĩra mũndũ ũcio rĩ ta rĩu mũndũ ta Dangote rĩ atigĩtie kuona kĩ gũtirĩ kĩndũ angiuga atĩ rĩu mũndũ ũcio oragia tu o gũkorwo tu ena ũgima mwega wa mwĩrĩ. Nĩ na Richard Branson maharakice akĩonere thĩ na kũrĩa igũrũ amĩonage ũrĩa ĩhana na kũrĩa igũrũ akamĩonaga ĩhana kadot. Githĩ tiguo ũcio rĩu nĩguo wendi wake nĩ kũrĩ andũ makinyĩte gĩkĩro kĩu. That's how rich they are. Ati wendi no woyo bona mwita kapo wanyita mwiro mũrĩhe milioni 50 milioni 50 mbeca cia Kenya na ana reke ngũteithie ngwĩre ta rĩu gũgĩtuĩka ũrarĩhio milioni 200 gũthiĩ na kũu kwa mweri no ũkaigua Kenya kwĩna kapo kwĩna andũ marathire ũguo kwĩna kapo 10 manyitanĩte marathiĩ ciratũrora ciĩ na kũrĩa igũrũ igatuonaga ũrĩa tũreka twĩna gũkũ thĩ tondũ space tourism is the next big thing and how rĩu tũrorete rĩu ũgĩcoka ũkĩnjĩra atĩrĩ angĩkorwo andũ marenda gũkonka rĩu na kũu rĩ weawi gũkũ thĩ nĩ marĩkĩtie ground nĩ mamĩthiĩte nawe gũkũ ũkiuga ũrĩa andũ maitara gũrũ na makorobia malaiyo kwĩna marĩkĩtie oro maũndũ mamwe